kupigia kura nenda kuiua. Thikũ igĩrĩ thutha wa mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi gũikio ngono nĩ maabitha ũthuthuria wa weki na DCI na mĩtũkĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kenya, rĩu nĩ arekereirio na bondi ya ciringi mirioni 1 nĩ mũcirithania wa igoti rĩa kahawa GIDEON KIAGE. Si wewe Mwenyezi Mungu. Mwangi kũringana na riboti ya DCI aikirio ngono nĩ gũbanga na gwĩkuruhania na ciĩko cia ITOI hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Riboti ikĩongerera anyitirwo na mĩkebe ya ndogo ya kũruta maithori, rithathi ũhũthĩku gatagatĩ ka matharaita mangĩ. Is using DCI to do their dirty work. Just political work here. If you want to contest it in the ballot, taseme tu mara moja tushindane. Na thutha wake gũkinyio mbere igoti rĩa kũhũrana na itoi rĩa kahawa, thitango cia gwĩkuruhania na itoi nĩ cicenjirio kũrĩa rĩu arang'etherwo nĩ thitango igĩrĩ. Ya mbere arĩ kũnyitikana na indo gwati ta mĩkebe 3 ya ndogo ya kũruta maithori, na thitango ĩngĩ arĩ kũnyitikana na matharaita atarĩ na marũa. Particulars that on the 19th day of July 2025 at Mageuzi Hub in Nairobi County within the Republic of Kenya, you are found in possession of noxious substances to be 3 tear gas canisters without lawful authority. Is the charge true or not true? Not true. Mawakiri a Mwangi matongoretio munini wa president wa kĩama kĩa mawakiri Maura wa Kabata nĩ orĩte igoti rĩa kahawa gũthamiria cira ũyũ nginya igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. We have been able to demystify that you cannot use the Terror Act and Terror Act to silence genuine and dissident voices. The courts have also come out strongly in defense of the Constitution, as indicated by Article 3, that we all have the responsibility, the duty, and the power to uphold and protect the Constitution from abrogation. Kurekererio kwa Mwangi gũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra ũru watho wa kũhũrana na itoi. They are saying, which is this terrorist who uses a tear gas canister to scatter people fast before he can terrorize them? I think for terrorism, they look for maximum damage. So when you say that Boniface Mwangi had a tear gas canister and it is an implement of terrorism, what you are telling international terrorists is that we have an unqualified terrorist who first scares people to reduce the numbers before he can terrorize. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjiku. Thank you, Ronge. Asanteni sana.